Rũgongo nena ya rũgongo ndũ mũrĩnga mĩtaka nayo nĩ gwetigaine kũrĩ andũ magĩkorwo na wariĩ wa ngaraci yes na mũndũ gwĩtwo the OG the OG to calligraph yes wa mũtoka yomwe na nĩ atemanirie nyũmba ĩrokĩrĩrwo mũno nĩ andũ matarĩ maka nenda-inĩ. That is Kenya for you. Yes. Ĩgũthĩtwo nginya yellow si waikiki. Ndire ũrĩtwo Photoshop. Ona he andũ marahĩtũkĩria nginya express wĩ igũrũ. OG. Atigia wĩkĩrwo pizza-inĩ. Nĩ njĩkĩre. Ona he mũndũ ũmĩgũthĩte escalator. But you have to give it up to the OG. Mũcitosio gũtemania na rwĩmbo rĩ. It's not a joke. It's not a joke. We. Yes. Pana sesa. Na nĩ arĩ mĩkũyũkũ ya mĩtokaya. Okuga from Kayole. The OG. Kaiga Jones. Papa Jones. Yes. Rĩu nĩ akĩrĩme wa rũgongo. Mũtokaya. Aingĩ itũ tũkorwo na ĩmwe multi-purpose. Na mbere nene. Arĩa twekinyeria. Motofia kona. Yes. Motofia kona saingia rũgongo rĩ. Ewe mwene yo maũndũ mo. Multi-purpose. Yes. You see in the US, mabũrũri maya mathiĩte na mbere. Ũkoraga family na kĩndũ gĩtagwo summer car. Yes. They have an off-road car and a sports car. Yes. No na kũndũ kũrĩa ndanire atĩrĩrĩ. Yes. Ana iki gũkũ, rĩu gũkũ ngari nĩ irĩ goro mũno. Ũru. Ngari gũkũ nĩ irĩ goro mũru. Tarĩu ngari second hand rĩ. Ona mũndũ angiuma nĩkĩo muona athi mũrĩmo mũkora nĩ agĩa ngari. After a short time ũkaigua mũndũ nĩ agĩire ngari. Wĩna ngiri 300 cia gũkũ wĩna ngari njega mũno kũu. Ngari njega. Njega mũno. Gũkũ ngari irĩ goro mũru. Tarĩu ngari ndĩ importire kuma UK rĩ. Ana mĩgũrio gũkũ ciringi na kĩndũ rĩ. Kũu ndaiguire agũrirwo mana ma 80. Igue. I can imagine they ngari ati njũru. No, it's a formidable car. Nĩ atũkuaga ithuothe. Na nginya gakua nginya Philip rĩrĩa atarĩ na yake. Twakua ya service ya family igĩrĩ. Yakĩrĩ njega. Yarĩ mũtoka ya mũkũikũ. Cia gũkũ ĩmwe ĩkoragwo ĩ multi-purpose. Yes. Ona mũrigo wa ingĩ harĩ. Ya kũhingwo buti ĩkohwo na mũkanda. Maandishi yao si mageni jijini. Wonete ngari ĩkiuma rũgongo buti nĩragire kũhingĩka. Ĩgathayo na mũhĩndo. Mauga matingĩtiga those commodities. Ĩragwo atĩrĩrĩ. Yes. Nĩ gũthathaũka yakinya rami. Yes. Kũndũ ĩtarahũra pa. Au na mya mũrĩmo rĩ. You have to look for off-road. Yes. Yes. Gũkũ in your ordinary journey. You will run into off-road. Yes. Mũrĩmo ũkĩenda off-road nĩ ũthi mũtitũ. Na nĩ ũgũthiĩ. You have to go out of your way. Ũngĩkorwo na nginya ndoro iria mathiaga gũthaka. Gũkũ mbura ya thikũ igĩrĩ rĩ. Nĩ njiganu ũgĩe na ka off-road kega kwanyu rũgongo. Ona gacĩra mũrathondekeirwo juice rĩ. Yes. Mbura yathandana wega mbura igĩrĩ njega rĩ. Yes. That's an off-road there. Na nĩkĩona gũkũ rĩ. Andũ a only car rĩ. Na nĩyo aingĩ rĩ. You are very careful on the model. Yes. Tondũ no uge ũrũrie. Na kamũkũikũ ka Germany. Kana cia America. Kana UK. Ũkore ndĩratwarana na mĩgendere yaku. Yes. You see, if you live in Karen, you work in town. Ũikara haha Kirisuru. Ũikara haha town. Kana haha Rosalinda, Elizabeth. Wajo. You will buy those low ground clearance vehicles. You can do European brands. You can do the European brands. Yes. You will do the high-end sedans. Yes. You will not do those kind of things. Gĩkorwo wĩikara mũrera wa daraja. Jos Kari. Wĩra mine kakaha. No korwo nĩ ũkũingĩra mararĩ. Mwalimu farm. Yes. Angĩkorwo nĩ ũgũthiĩ maraba mawĩteithie. You are limited in your choice of motor vehicle. Motor vehicle. Yes.
Na guku wajira andu mona miruthi na gukurunga itheini gwitagwo atia ta kuria Nazarene wetagwo atia kuria andu magurirwo ni reri yes na kou ri ko ndio kuingira na kou ri you are also limited sana you are limited ni ugukirira ha Japan ni ugukirira ngari ingitikira space Mimi koikono ya Europe ri ndingira space sa yes sa nyamo icio ni cia Japan ya kagure uguo yokire clearance iyo ri ndwambatagia no ngiambatia ni wonekaga to uri ureka ndio riu ni ukoragwo we stuck aria Japan tondu icio nacio ni multi purpose ugithie katani kuria theini ri yes we riu ni uthie Asia you go east no eburiro Haro pika vule horeta oborero. Nyona aro yekuwa ta irocio hende ha. Rwekera arie. Kiarie muno na ne rura maga. I think it's an Indian model. Ego no rio Asia. You serious? Wewe bado uko east. Ni mahindira. Okay, igirira ati you only car. Is the A6 Audi. Na nä tå wega no rä ingä ra må rå ngarå gä thirwo he andå ä kä hutangio rungu yes na kaå ndå karä ä coka gå gwä ka kä må huko ndå gakena na andå a rå gongo må no rä twenda ngari ĩna as minimal warning light as possible Naona bado we are still east. Bado tuko kwenye etagwo atia gitaru Asia. Yes. Ona nĩ wĩiguaga magĩcimenereria rũgongo mauga atĩ ngari icio ci masensa maingĩ mũno. Mwarimũ ũtiendaga sensa. Na mũkũhũra hũrwo ndĩkahota hau nĩ anjia gũgakĩria matawa. Yo gũgakĩria macaki engineer anga matũĩ. Ithuĩ twenda ngari ĩna matawa mathiĩte mũno mana. Rĩa betiri. Area ABS breki seki injini na oiro yes riu nyamu yakiria matawa hau yes hiyo ni kuenda sana makiria ma matawa mau riu ni kuenda zaidi no etaru robeji rwanjiria matawa ha passage ni rukangia na huko yaga sense ya do agado na ithu twenda ngari ina seki injini ri Ea yero nĩ tũmakagia. Ea orange. Ndĩngĩgiria thiĩ kũrĩa ũrathiĩ. Iyo na mwene nĩ akorwo o yakĩtie nĩkĩ. Ne gasket hau nĩ gũcenjia. Aka that you can be very brutal with. Yes. Aka you can harass. You can molest. You will not harass the sedans of Sweden. No. UK models. Na tutiendaga ngari ati ugikinya kwanyu ri ni ukuhithia umiume uingire icio tarendaga kugura. Tondu abo kaugirwo ndakigurithirie makari ngari ĩtangĩingĩra renji ya kwanyu yonaga ime ikang'otha no you see we get a guy telling na busi jagari and you have your average nicely good neat Audi A6 ucoke wiro nginya ni aturi muno ko wiro nini gweto ndimweterere no riu ria ni aricoka atue kibarua mirege tutiendaga githikianda ni akomitiga haha ucio ni agutiga haha ucio ni mugwibanga ni mukuikaikia hau thutha tondu anake guku ingi ni aria monire mawira matituraga kundu kuriku gutiri anake aguikia ngari aingi ni monire mawira riu ucio ni akuitiga hau gatuka-ini ndi mundu kuhutia guku gutiri aici iyo atiria ciago igera ukamiuma wega ukaigira premium
tondu frame yathiriva ndiri tawe ri yakia Acha. it will be very okay ndigo sense any problem Acha. it's very fine Nĩ kuma Germany macini yaku yes ũingĩre igana tondu Germany machine ri cienginya sensor cia mbere cia thutha na cia mwena koguo range yanyu already ri ni obstacle nĩ hazard harĩ ngari ĩyo ni kwandikia hau check your parameters parameter na nĩ range ĩterĩga gũtũgũtwo ĩna overgrowth premium yaku ri premium nyoka ri ani utindika ng'ombe nayo irenji yathia yahutio nĩ kwehera amuga kwĩra yahutio nĩ ngari nĩ yeheraga na nyoka yaku ĩgathiĩ wĩna mũcindan waku wa XC90 ri it will sense a collision na apply kĩndũ gĩtagwo auto braking rĩu ĩyo tiga harĩa mboroti ũkahoranio cia Japan nĩ ũkwĩnyua cienta wega kana inbox tere ya bote nĩ ũkũingĩra ũragie wĩ thĩinĩ atĩrĩrĩ iciko cia mwako nĩ ciakĩ nĩ ũkũingĩra inbox ta ndũmĩrĩri yes kuingira ta MMS multimedia oketa kuna Jaguar F-Pace na hindi omuriri go kuria gwa batha uria wetagwo kenda ngui kenda ũtingĩkorwo bara njega no mũrĩri nga ngui kenda ũcoke ũkie na Jaguar F-Pace yakwa check your parameters collision sensor warning tondu he andũ ũrĩthiĩ nigetha yo ĩthiribe yume barari wane tũrenda kũthi kũringa mũbarithi ũkorwo hau unĩrĩrie hau ĩthiribe reca ona gũkũ gwa Karisu wa Vista rĩ ũndũ ũgũthiĩ next ĩtawa atĩa ngai nĩ ũragũrio nĩ Maina wa Kageni which one it's the X7 or the X what X7 yes ĩyo kũu nĩ ũkwĩranga ndĩombĩirwo thĩna ũcio mathĩna mau ndĩmoĩ ihera rĩu rĩ nĩũkwĩra terrain warning check your parameters na gũkũ Laikipia gwake Ngei kũndũ gwĩtagwo survey na kũu mbere ya Oromorani yes kũrĩa Marani ground proximity sensor na ngari ĩragũthwo nda ndu yake ABS mwathiage ĩkahoria onayo nĩona ndĩrathaithwo icio nĩcio ithũndagia kwa matha hau nja yes yaingĩra tũkũmenya ũrĩa kuma nengĩremerwo hanini yahutio ĩngĩgĩo moko rĩ nĩkũrĩkia twenda ngai ũrathi na tawa wa maguta ũkamenya ĩtigĩtie kilomita 40 harĩa yakĩirie no ĩthiĩ 40 wona kajamu ũkamenya nĩgũhĩngĩca ndũgũtara ũkahoria yes thaa 10:47